Bunge ya bururi irarĩ kĩgeri-inĩ kĩnene mwaka ũyũ wa 2023 makĩria gũkorwo atĩ ũyũ ũrarĩ mwaka wa mbere wa ambunge wabici-inĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru. Harĩ ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe, mĩtaratara ya mawatho marĩa marendekithirio ĩrarũgamĩire 114 na harĩ mĩtaratara ĩyo 18 na ĩrahotire gũkorwo ĩhetũkĩte na ĩgekĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto. No kũringana na ataramu a maũndũ ma kĩũteti, bunge ya bũrũri ndĩnakinyanĩria matanya marĩa mararĩ ho. Parliament ndĩna perform wega tondũ ona nĩ ndĩraroraga ĩhetũkĩtie bills cigana cia gũcokia mũtũrĩre wa mwananchi nathĩ. Na ndarora tiga hihi ĩrĩa marahetũkirie na ĩracainwo nĩ mũnene wa bũrũri ya universal health care, and we are yet to feel the impact of that bill. Otherwise hatirĩ bill ĩngĩ parliament ĩno ya 13 ĩhetũkĩtie ya gũcokia mũtũrĩre wa Wanjikũ ũhoteke gũtuĩka atĩ nĩ affordable. Bunge ĩrĩa ĩho rĩrĩa history kandĩkwo mwaka wa 2023 nĩ ũrĩte raini na ĩngĩthiĩ na mbere ũguo in 2024 na gũthiĩ na kũu nĩ kuga atĩ Wanjikũ wa kawaida ndarĩ na mũndũ wa kũmwarĩrĩria. Hamwe na mawatho marĩa marahetũkirio bunge-inĩ na kũrehe ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa watho ũyũ nĩ kĩrĩa kĩrendekithia magoti ma gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara ya aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo. Mbeca iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa waki wa nyũmba cia raithi, no ningĩ bunge ĩrerĩkana haha nĩ yagũire kĩgeranio na njĩra ya kũhetũkia mawatho makĩhana ta maratiganĩria mũingĩ. Tarĩu ũngĩrora nyamũ tarĩu ya housing rĩ yambĩte ga proposal at 3%, ĩgĩũka 1.5% na ĩgĩtuĩka mandatory. O rĩrĩa bunge ĩngĩavotire yuge atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ nĩ remain a voluntary. Mũingĩ nĩ woigĩte finance bill ya 2023 na nĩ maheanĩte mawoni, no finally ũrĩa moigire bill no yahetũkire na ndĩakuire merirĩria na wendo wa raia. Ũteti thĩinĩ wa bunge no koretwo ũrĩ mũhiũ mwaka ũyũ makĩria ũgĩthiũrũrũkĩria ciama cia kĩũteti, na kwa mũhiano amwe a bunge arĩa mathurirwo marĩ ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro maronekana gũcoka mwena wa thirikari, na ataramu maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩragagairie ũhoti wa bunge gũkorwo ĩkĩruta wĩra wa kũrora maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Nginya ona speaker wa parliament macira mamwe marĩa atuĩte, for example nĩ tuonire akĩrehe ũndũ ũtarĩ woneka atĩ kwĩna whip wa Jubilee na presidential system ya katiba ĩrĩa twahĩtũkire na twathurire ĩkoragwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na whip erĩ, a mwena wa majority na mwena wa minority. No rĩu haha hena maũndũ unconstitutional na parliament igatolerate. Mandĩkithio macio maraiguithanĩirio bomas rĩ mamwe ma implement ũcio wa fidelity to the party rĩ at least nĩ tũkuona parliament ĩrahota kũmake decision ĩtarĩ intimidated. Ũmwe wa maũndũ marĩa merĩga kũhanĩka bunge-inĩ nĩ gũcenjio kwa mĩtaratara ĩrĩa rĩu yetĩkĩririe minister gũkinya mbere ya bunge gũcokia ciũria, na matanya ma tĩri wa minister nĩ magũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria wĩra-inĩ wao, no ataramu makĩigĩrĩra ratiri-ini ikinya rĩrĩ rĩa kana muoroto warĩo nĩ wakinyanĩirio, maugĩte gũtikoretwo na umithio mũnene. Mogarũrũku macio nĩ mũgarũ na katiba itũ tondũ katiba itũ nĩ presidential ti parliamentary. Haithuru nĩ tuonete CSs magĩtwo na makagũka na makaheane itũmi ikuoneka itiagĩrĩire na bunge gakorwo nĩ tetarĩ na magego. Nĩ tũrakorwo na challenge atĩ CS yetwo atũmaga rĩngĩ mũnini wake kana agatũma officers junior agagĩtua nĩ ya representwo, na tondũ nĩwe policy maker CS
niwe wagĩrĩirwo kwapia tondu niwe ũĩ atĩrĩrĩ policy fulani rĩ ndiramĩthondeka informed by these factors. Ngwatanĩro ya mbunge na rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrĩ rungu rwa president nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩkithio ndurumeni mwaka ũyũ, na mbica ĩrĩa ĩracũrwo nĩ ataramu aya nĩ akuonania atĩ kwaya gũkorwo maingĩ ma maũndũ marĩa mbunge ĩrekaga mararĩ ma gũkinyanĩria wendi wa thirikari. Ta rĩu ũngĩrora nyamũ twĩtaga Public Accounts Committee na Public Investment Committee citiũkĩte wega ũgaciona atĩrĩrĩ nĩma nĩ irahota ku oversight arbitrary decisions imwe ikoretwo igĩthondekwo nĩ executive, na rĩngĩ ona executive ndĩkoragwo na mahĩtia. Nĩ mahĩtũkĩtie bills nyingĩ na record yao no yuge nĩ marutĩte wĩra, no content ya bills icio ti ya gũteithia mũingĩ wa Kenya, nĩ ya gũtũma executive yathane ũrĩa ĩrenda. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.